Umuthi ni twaruta wira mwega na munene muno ta mbunge ciothe cia bururi uria kwagiriire. Ni twathondeka committee itagwo ya House Business na committee ya Selection. Committee ya House Business niyo ithondekaga calendar cia mbunge ciothe, ona mbunge ya bururi ona Senate, na gutiri business yo no ĩmwe ĩrarĩ ĩkĩke thĩinĩ wa mbunge ĩno ya Kirinyaga tũtathondekete committee ĩyo. Koguo nĩ twamĩthondeka, twahĩtũkia marĩtwa, na o ndagĩka oro ĩno nĩ mathiĩ gũikara thĩ nĩgetha matũthondekere biathara cia wiki ĩno, cia wiki ĩrĩa ĩngĩ, ona mweri ũyũ na ũrĩa ũngĩ na mĩeri ĩngĩ ĩgũka nginya rĩrĩa tũkamba gũthiĩ recess. Koguo nayo committee ya Selection nĩ committee ya bata mũno. Nĩ twathura members na twamahĩtũkia. Acio nĩmo megũthiĩ mathondeke committees iria igũkorwo ikĩroreria wĩra ũrĩa ũrarutwo thĩinĩ wa Kirinyaga County, na members acio megũkorwo me members kuma kamĩtĩ 20, tondũ icio nĩcio Kirinyaga tũkoragwo twĩ nacio. Na mũno mũno makĩria nĩ tũkwenda mbere mbere mathondeke budget committee, tondũ kwĩna supplementary budget twetereire kuma kwĩ governor, nĩgetha tũmũhĩtũkĩrie mbeca, tũmũthondekere budget ahote kũrutĩra andũ a Kirinyaga wĩra. Koguo ũcio nĩ wĩra mwega twarĩkania kũruta ũmũthĩ. Committees icio igũthondekwo, nĩ twamera mathondeke committees cia andũ mena ũigĩrĩrĩki, tondũ mbunge ya Kirinyaga ĩna andũ mena ũigĩrĩrĩki, mũndũ gĩthomo kĩrĩa athomete, na marore mone atĩ o kũndũ o kũndũ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ mathura members ma represent matũra macio: Mwea West, Mwea East, Kirinyaga Central, Ndia ona Gĩcũgũ. So sub county icio citũ ithano. Koguo nĩ megũtũrehere na nĩ tũgũkorwo discuss committee icio, na wona twarĩkia gũciarĩrĩria nĩ tũgũciĩbĩtũkia, nĩgetha nĩ ithuĩ tũkorwo tũkĩambĩrĩria wĩra ta members a mbunge ya Kirinyaga. Tũkũhĩtũkagia marĩtwa ma House Business Committee na House Selections Committee. Andũ acio nĩmo twa mandate nĩgetha mathiĩ ma come up na list of committee members iria igũkorwo ikĩhe assembly wĩra, nĩgetha matwarithie na mbere maũndũ marĩa me mbunge ĩno. Koguo andũ acio mathurwo, athuri na atumia acio, nĩmo andũ arĩa magĩrĩirwo kũiga integrity ya nyũmba ĩno, nĩgetha makahota, nĩgetha magĩtua gwĩka any magĩka composition, makorwo makĩmenya ũrĩa megũkorwo magĩ compose marĩtwa ma andũ arĩa megũkorwo in the select committees. Na no wega andũ nĩ machangia mũswada ũcio, na nĩ wega tũmahe challenge marute wĩra mwega, marute wĩra matena kĩmenyano, marute wĩra matena malicious, marute wĩra matena bias, nĩgetha macompose committee na njĩra njega, na nginya mahe business mbunge ĩno, mamĩhe business, na mũno mũno makĩroraga standing orders na makĩroraga watho wa Kenya, nĩgetha matikahĩtie, gũtikagĩe andũ mekuma na kũu nja megũ challenge wĩra wao. Koguo nĩ makorwo makĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ ndĩrenda gũ congratulate kana gũkathĩrĩria andũ arĩa twathura ũmũthĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya House Business na thĩinĩ wa kamĩtĩ ya Selection. Just to note, arĩa twekĩra thĩinĩ wa House Business Committee, kwĩna amwe ao makoretwo thĩinĩ wa mbunge ĩno. Ta rĩu mbunge thiru nĩ tũratungataga na Beatrice Njoki Mĩtaru thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo, na Mheshimiwa Irene Gathuku akoretwo e mbunge-inĩ ya mbere ya county ĩno itũ assembly, na koguo nĩ andũ moĩ wĩra wa mbunge, na nĩ ndĩretĩkia atĩ me thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo nĩ mekũruta wĩra mwega na wĩra ũgũteithia Kĩrĩnyaga. Na njoke njuge mwena wa gender nĩ ndona nĩ twamenyererwo, nĩ tondũ nĩ twagĩkĩrĩrwo atumia athatũ thĩinĩ wa House Business Committee. Thĩinĩ wa Selection Committee kwĩna atumia erĩ. Koguo no njuge twĩ arũgamĩrĩre wega tũbwana ta atumia, na nĩ twĩna hopes cia igũrũ mũno atĩ nĩ tũkũruta wĩra, na nĩ ndĩretĩkia andũ acio mathi mekara ndĩ nĩ mekũruta wĩra ũgũtũma kila mtu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Kĩrĩnyaga agĩe na kĩrĩgĩrĩro atĩ wĩra nĩ